Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria ni tariki 2 cia mweri wa ena naguo mwaka wa 2026 nyambe ngunyita ugeni muno makiria thini wa station no nguthi na horo ni Kameme TV ndokana nigetha tukorwo tugikimurika maria marathie na mbere na gukihanika guku bururi-ini ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya Mutahi Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria kaunti ya Itang'a kuria kaunti ya Murang'a ndikire nyiki twina Wangui wa Mwangi metha-ini ya wathiriri na njira ya ciiko tukambiriria ni ati andu eri ni maguraritio uru ni njogu itura-ini ria Bathi gicigo-ini kia mbunge kia Rari Kiambu na kuo muingi wa itura riu ugitigwo gitara hathara nene thutha wa migunda yao gukorwo ikihithukirwo ni ruru rwa njogu na guthukangia irio migunda-ini ya itura riri riu marenda na ucio uria kwagiriire na kumahe kihonia gia gutura riboti iria tuhaririirio ni mwandiki witu Njau ya Kinuthia. Ni magana ma aikari ya itura ria Bathi Rari makihitana na ruru rwa njogu iria cirahobanirie migunda yao na gucungiriria uthukangia munene. Hindi ya mihang'o iyo andu eri maratharikirwo ni njogu icio na gutigwo na nguraro njuru kuria maramukira urigiti thibitari-ini itiganite mwena ucio tharikira iria aikari makumithitie na njira nene makiorota thirikari na kuma rucini igireti kuhurwo kuma haria Bathi primary kina thaa ici twi gate-ini ya Kabasaidi ngira mutitu ithano no imwe iria yeka Mathara ni yarega kuingira already a reserve kwa hivyo ingihimiza andu thaa ici maikare me maitho tondu ndiramenyekana uria igwika twikarite na ihoto guo kwa hinda riri tungirona ivue turihwo tondu kuringana uria ithukangitie tutangikihota gucokia ngarama iyo na ihenya na ucio niguo urari mwihoko witu na hatirĩ kindu kingi turimaga mboga na thukuma na ciothe ciukite cithukangitio. Aikari maugite ni manogete ni kugonderera gwa thirikari hari kuramata nyamu cia githaka kuna ikoretwo ikimahithukira mahinda kwa mahinda na gucungiriria hathara nene. Aritu taikari ya Bathi ri ni thirikari ingirire na andu angi moke matuheri njogu ici guko kiria risafu cithi kuria cibati gukorwo ciri githaka. Thaa ici no nginya tuikare na guoya to riu rindia ciukire ri na ciroka muthenya ri utuku guko gutigo kwi wasi twina ciana twina indo citu citigire ciana ngati migunda itigire cia turuha no gwati muingi na gutire wira turi turaruta kuma rucini riu turahoya thirikari itikire kuingirira nigetha ituhe ugitiri to tukuhiriirie mutito na tutiguthama na nyamu icio itiguthama no magie na ugitiri nyamu icio cigie na ni harare rugiri rwa thitima nyamu itiratukoraga no riu rugiri ruu ni maruninire hinya rutikoragwo na hinya wa thitima kwoguo riu cikinyaga na ikaingira igatukora. Ihinda-ini riu ni mendekithitie kuongererwo kwa maabitha a KWS mwena ucio makiuga gukoretwo na thigari igiri tu. Ni moritie thirikari kugerera KWS kumariha hathara ya irio iria mathukangiirio ni njogu na kuriha nginyagia aria matharikirwo kuona ni nyamu iramakorire micii-ini yao. Tungienda matucokeri thitima waya-ini niguo at least tukorwo na security tondu nona ta thaa ici ni kuhituka yahituka ni kuonania gutiuma waya yenyewe ndiuma na thitima ni mekuhoretie macoke mongerere thigari tondu ndirona ni andu ni thigari nini muno cirateng'erania nacio koguo ni hawana hiyo nguvu matire na hinya ucio. Ihoya ria aikari aya ni kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS kumehereria njogu ici niguo kumaninira guoya uria makoretwo magiikara naguo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Bathi Rari kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Turero kou Kiambu ni ati mitagiko ya aikari a Kirega na matura maria marigicĩirie yumanite na barabara guthuka ni tanyitwo kurwo gikinya muthia wona waki wa barabara ciao wakorwo ukiambiriria na kurikiriria na kuringana kana ni undu wiranĩirwo hindi ya mucemanio wa muingi kuruta mawoni megie waki wa barabara ya Kimende Kirenga githioro-ini guthie nginya Kagaa gatagati ka barabara ingi uria ukorwo rungu rwa ruhonge rwa Kenaha. Mwandiki witu Wambui wa Icũgũ no na riboti itariria mitangiko kihiri iria matuire magereire kumana na gukorwo barabara ciao ithukite. Aikari makiuga waki wa barabara ici ni ukumaura mathina kureherwo katari ngatho kwi Ngai kumucokeria
nĩ ũndũ wa barabara icio gũtũrehera tuonaga njĩra ya gũthiĩ nguaga na ng'ong'o ta rĩu sawa sawa, kila boma itawekewa kuna hiyo barabara contractor hawa makro Jawa doa mieri mumoigyo kiumbe magoti
githomo gĩa CB mieke ya mawĩra teithia thukuru cia andũ kĩũmbe thirikari ĩrorio kweheria eherie magoti macio nĩguo gũteithia thukuru gũkinyanĩria mĩaka ĩrĩa ĩrabatarania kwandĩka andũ makĩria. Nginya rĩrĩa tũkinyĩte kũrĩ mĩako ĩrĩa twĩ nayo ya gũkũ tũrĩ annex ya junior school na ya senior school na campus kũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabengi. Korwo Kenya Revenue Authority yeria tũrutĩte irĩ igoti tũkinyũkĩtie rĩrĩa tũgũka nĩ tũra provide cio mbeca memorial kũrĩa thiĩte na mbere na kũria kunĩra kanua irĩ nĩ tũmenyete ũhoro wa gũkoretwo ona marĩ a Kristiano na matarĩ a Kristiano tuonaga tarĩ gũcindana macindanaga. Ihoya ritũ ta magĩe na gwacũhia ciugo rĩrĩa mekwaranĩria na conoka atikari ikirora thĩinĩ wa korwo ya ithuĩ na over handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ wa nĩ kũgira kaunti-inĩ ya makiuga nĩ thiĩte na mbere makoretwo makĩgerera kĩmarĩka wĩra Dagatale Shoho tũgĩthiĩ na mbere na mohoro Kameme TV. ya mirongo ukira uikare ushagara oh yes
thaa 4 cia zinatinga kunaangalia tanira nani wa at Kameme Monene